Gwerwa atia. Ndina kauru cibo. Ndaigua nura momorire. Ni ndia kwete kaune kawira one touch. Auma haha na ngwiciria riu nuke guokiriki haria turatiganiriire. We maundu mothe cibo we ndirakwirire ni ndinawe rita riri. Niguo. Ndi nawe. Tugutigirira ni athama. Tugutigirira ni Kira leto ni atumia athuri ao makua memoko-ini ma brother na sister ciaria matigwo tekio ni angora atiriri thino ni kumari ingiraga ngona tana thutha tari kuona mbere tondu gwo utimataire gukwo ugithio kumara imagine yes Sabuni akamemeka ukamwe gini Thomas Simon. Nina nigeto kata toke homoka. Yes, arikena ro mundu gwitwo Dennis Mutara. O kereria getekea murungu thia ikara hau. Utiwagiria riake. Ona yo rio mutwirwo. Ni tondu thino nayo ko thino ni koragwo igaruruku muno. Ni gwitha kugarimukana. Yes. Na guku mbere ukahana tari kugwina thutha. Tondu riu no rigwa te taru by the way. Can you imagine by the way tariu kwi mundu ikaraga eno duoi wanyita ni oi yes taita imagine the situation ya riri ya kwanyu kwanyu gicagi mwena your brothers yes and your sisters me hau ona rigona matikaraga kou wanyita haya muthea waku niwe ucio netwo niguka koguo ni athonga niguo wanyita mamu anyu nake niwe ucio netwo ni cucu waku koguo ni akatia ni athonga riu ni mwatigwo you and your brothers yes wanyita ni nyu mwe hau imagine your brother ungikara gwetereire be ukue nigetha gatunya ciana cia kuigai oyo gakua ogakora nigetha oe kiria we watigirwo ni baba wanyu aturanire na giake gikogi giake giothe exactly ciana cia mutumia waku na ciana ciaku maherithio ameherie imagine yes na mundu ucio akiraga tu ona ria mwathie mucii by the way ona ndia kiraga ri agwira atiri ukaigua igatiri na ni mwega ni gukai na ni twakena tukenete muno na nguga ati ndukibange muthenya mba ithe uri guka na family turi akaburi ke haria yes wanyita aragweteta guka nigetha rore karoraga hero ya ngure ikaire no uri raria nyama nigetha amberie gwikira mathabu ungithie tari na you are a real brother yes mundu wanyu guciaranirwo na kureranirwo na gukuranira you can imagine turari horo wa outsider turari neighbor turari horo wa mundu wanyu you can imagine akirite oguo ni avangaga ninge ni your brother ya munini kana your brother ya mukuru ni akiraga kaiga atiriri kagodaga gaituri tondu twari ithatha turi na baba ni akire wega iyo ni atonirio mundu wako hari akiaka mundu ena kanuthu kaika hena nuthu ika hau yes akira kauragia atiri na meciria make nuthu ino enge akata ingio yari ithe ni ndiagia na ika na nigetha ndura mundu angehenerio uyu mutumia ni kunjigua ni kunyona nyonaga exactly na imagine by the way ni aginya ringi ugathiaga mbere yes we urendaga ringi makue owe ociare ndongwe we ogakua na ndari undu wa gwika aza no kiundu gioka we no kiundu gioka kurwara kana accident wathie katia wathie eke nguteithie ngwire ruo ruria rugeragirwo ni your family yes ruo ruria rugeragirwo uri moko-ini ma mundu ucio mutumia uyu watigana twana na ciana ucio watiga hau ona ngiri kundu ndienda naigua mana momorerwo ati marathire maramomorerwo nyumba marakora ni arutwo nginya murango ni ndute nginya murango no ri raruta wira ucio meini kahuti na cibo yes tondu ndime ya cibo ringi nake akora kwarite ki mathi guthitanga kwa cibo akamwe niye ngukaga kuribota cikubo tondu riu ri brother uyu wa muthuri wakwa thukuma akua ri ajagagitie muno riu ndirakorire nginya ni arokire aramomora nginya nyumba yakwa ira ndiraikaraga muthuri waku ni uriku muthuri wakwa ni wetagwo Kamau ni akuire brother yake nake ni uriku ni tumwitaga John no ri riu ringi etagwo Njenga kai muri aretwa nginya ndoi iko guti undu atoi tondu kai muri aha gwito ni muri moria waringa haria karoi-ini ri mugunda uyu wi mwena waku orio ndaraca-ini kuu nikuo gwito kuu nikuo kumomore riu arokire aramomora riu ni ndirari gutugwo ikoma kuna ciana ciakwa ukugo muthiri na gwa gukoma aca
no ngucia tondu riu mathaa maya woka tene tondu riu thaa 2 cia rucine niguo mawira me maingi ri nguaga ucoke na kuu mucii uthii unjeterere ingiwe kinye thaa 9 ngukorwo ndi hau Igo brother ya muthuri waku agwetereire kuria teku akimura ku mutingiingira ni ugicomoka ri sibonanga kwa ya thimu Johnny gwerwa atia ndina kauru sibo ndaigua ni uramomorire ni ndirakorete kaune kawira one touch auma haha na ngugiciria riu ni ukegwo kiriki haria turatiganiriire we maundu mothe sibo we ndirakorire ni ndinawe rita riri niguo ndi nawe tugutigirira ni athama tugutigirira ni kiriro kiroretwo ni atumia athuri ao makua memoko-ini ma brother na sister ciaria matigwo rekio ni angora atiriri thino ni kumari ingiraga ngona tana thutha tari kuona mbere tondu gwo utibataire gukorwo ugithio kumara imagine yes atiriri yo brother mutare mwahitania tete ni kuri undu murari na guo muru uraiga ati murari na undu muru na yo brother kwa cia manu wa kanitha yes ni cia manu wa kanitha no ria by the way oria by the way we andu angi mamuria ri niki kirathie na mbere negwa wega kauga ati ni my brother by the way yes ona no ure tangigitira tukiaria we my brother ni aturite yaritie is only that we dangira ndina matharau no ri you can imagine tari mutumia ona wona aigitwo hau araigitwo na my brother ri none of her kids are my brothers yes hatiri ono mo ciana ciothe ri arogotete na kou hatiri ciana cia my brother by the way ona hatiri by the way even a single one on my brother you go kwa ni ara mention agogu used to mention that ni maheni ma ugite twana tutatu hau mundu wa kanithari ni mugikarania na asa na ni cia mani kwanja wa kanitha na rio mutumia na kou na ni ona ni aroka gakinyerio ndeto ugeta no amuthoni ni twakuiguira thano riu ri no nginya ugetha handu hangi ukamba guthie tondu wa riri riu ri kulikana na John your brother your husband ri nariga ona your husband ni rauga gaciana icio ti ciake na riu ri gugithia ati by the ndoi macikikega ya guku karira mamutumia karira aigua maciugo icio amenya na ndangi affordithie nie ndangi na manane kamugunda kanuthu akinyirite nuthu ire iratigarire nuthu ni weo ni akinyirite akioragia mbeca cia mathiko ile iratigarire cia mathiko ciiku anegerwa no mbeca cia mathiko ile iratigarite oragio kanu orakuite otumia ndororegi pandu aria agicagi mbeca ciake rukorera andu agicagi na iria ciarutwo muthenya wa mathiko ikiri na ciatigirwo your brother atiriri guthiaga atiriri reke nguonera guthiaga kaundu gakorwo ge kahuthu ni hari kamiti iria caguragwo iria tongoragia maundu mariku macio na ni hakoragwo na mundu ugwitwo ciamani wa kamiti iyo you getting it yes riu ri maundu nigetha maikare na muthuri uyu turari horo wake ni muthuri respectable tondu ni wa kanitha ndiru kuona na niwe either brother uria mukuru kana brother uria munini woyo ukuite ni akoragwo ni kwata kwa mtu aria ikana mtwist them na mere riu ri ngwiciragia atiriri my brother ri kone kwahoteka kiria tungieka ni ati the ndisi reke ici ciatigara ri reke ciambe cikare thini wa custody ya family nigetha from there to decide ni ati atugwika tondu mona kona ciana ciatigara tondu mutumia tha ici ri ena ihoru inene muno akiri tiraruta wira wega koguo nendo wa the loss ona no muigue by them ramunengeria mbeca ici irora tondu aige kundu ariganirwo ni muyura guthia mundu na mathiko exactly gwiciria as we are speaking ni ndie mundu na safest ungenengerwo mbeca iriku mbeca icio acoka riu we agathie kuririra hau ati akirwo ndu wina mbia agathie kuririra hau mutumia riu awera gwakue cicango ciake gaicango ciaku oka gwitia cio ici mbeca ire kuretia guku kwina mbeca urarutite we cia my brother ciaku ucio ni muthuri waku no umenyage ni my brother noi
wewe uraiga ni muthuri waku lakini mimi ni ndugu yake toka nitoke. Yes. Wewe ni kule wathire ukigirwo na kuno gituo mundu wa family ino. You are not more family than we are. Wacha ni aragia ginya githungu. Yes. Akamona majenga mafio vio ma ugo niguo kuga na my husband arare gukuma uri uramuonagia uri utwendete. Ndie we ndwendete ti you ndendete. My brother. Ana aleta indo ciakwa nyingi muno. Ndiakorire na thire ndiakona thire wako makoraga buroti. Ogaga family ka buroti. Gatari onake ma gatari onake. No tukuo tu. No mundu ni akiraga oguo. Ginya can you imagine? Na imagine ate mwendeke ni uri your brother. Daradu wega oguo muno ari o haha oguo. Anyita ari o haha oguo. Koguo ti moru muno. Haya na wewe korwo atiri Ngai ni aguteithĩtie you are here rĩngĩ wĩna gakari kega tũtũ twathiagio nĩ athuri tiguo nake Ngai ni amũrathimĩte mũno ena ngari ĩno ĩtagwo Axio anyita no ta imagine ni akiraga akambia kumereria Range Rover ĩgwa ngumata akoragia akona ate ungekua we iyo ni yake atiri ate process iyo ni yake yo yakirete ogwa arakugaya wi muoyo utathikitwo ona ndukuite asa ina ni arakugaya ndukuite muthenya uria ungihutia thi Maya thina mokaga kuga ati ni undu wa cetagwo ki kuhota guthie gicagi na guka guku Nairobi na kuria uraikaraga mamba kuga ati riri mamba gwita riu mutumia ona mahindo matibithanyira na mundu omwitha Wanjiko njogwiciragia ati riri ni undu wa guka guku ka wendani na ucoka Murang'a ni undu wa maribotire na nurakimenya riu kuria gicagi uria kuhana ri tugwiciragia the best thing ni ngari iria KDL iyo unengere neria nayo KCC ri iyo nayo unengere my brother ni undu wa kuhota gwika ati movement ni undu wa logistics na ka ni undu ore na ihoru ri na ndara arigwo ngari ni takiri arigwo ngari ni takiri akamunengera sabi akaneana sabi icio ri ane guciwaga ciguaga ati ni kwari ngari ta icio ni kwari ngari ta icio ara cindo gathake nao you can imagine na ni mundu wanyu muciaranĩirwo riu kuma hau wira wake no wakuhura ciana ciaku na kuhura mutumia waku na igenyo itarathira by the way ni okaiga in fact my brother one of the things kiria iratumiria kwena ihenya ni depression tondu mutumia wake ni andire na muthuru haria wa buciri na muthuru wa buciri ni akoretwo akimunengera inio muthenya kuria macemanagia ithio tutioi na my brother akimenya na onake angitikira kuhingura ngoro yake arie uma wa ngoro yake ni oi uria ndiroiga na kiria kirarire my brother ne hau akarira mai akehura gwa na cukai akauga athuri ndikwenda utinda haha ati uhoro wa maithori mora butondu we ungiaria Wanjiko ni uwi kiria kirarire my brother baheria crocodile tears ni tukwenda warie ma my brother ni akoretwo agicuku muno na akoretwo kiuga ciana ici ciake no kuria tu arenda kurugamirira family na athuri egetuge mundu ungiota kuruta mitugo teyo ekwa muthuri ekwa murume ni kugona area no ndaguo ni gukorwo tondu angikorwo my brother ho ni arahota guthie na nja wa kihiko ri na ni ahurite umara marihinda iraya ni ahurite umara marihinda iraya tondu ni njirigite kumugora tuku hari oguo marugamite na mundu cio ambuciri hari magomano-ini manjira tumaka gondu ucio open ri my brother nikio my brother kiaraga my brother makamagairirwo igenyo makai ta Jesu kindu kia mbere ciana ikambiriria kure muginya ni guthie thukuru ciana riu atiri kari kure mwana guthie thukuru akiri ko momorero aramomorero riu mehere mathame na your brother by the way ona ngiko tidwiku asa ndani nita mwari kuma akua umagagitie kumagagia muthia by the way mauma goro uguo no tukuo twao tondu wa riri nyumba mwake momorire nyumba ni momorete mukaruta nginya mabati
na muini kahuti na zibo ale kondo kora igwa ngethie athie kwendi undu na ngeke horagira zibo zibo akamwira ati amonate rugano ru by the way ndi ruwi ru ndina ruo the thing is mutumia ucio ni aratengera muno Taone mahetia make na rugano ndirulumireire ihinda ria mwaka umwe ndumete thutha muno. What happened ni atiriri bwana munene ile ambayo kitu ambayo imetendeka hapa ni kwamba bwana yake wakati anakuja kufariki ni kwamba alikuwa bahali alikuwa amejenga hakuwa anastahili kujenga hapo na hapo ndipo alijenga amejenga kwa brother yake. So ile kitu tunasi huyo mama ni badala ya vita hii kubwa mpaka analeta huko juu mimi niachie ni deal na yeye to make sure hapo ambapo alikuwa amejenga ashatolewa hapo wanyita ajenge Mariana vagu ajenge Mariana zaidi Okay, gwendeto mutu atumie tondu ninyona makiaria guku karoga sabana mundu akwira ati nie ndaumire kwa muthuri wakwa akua ni brother yake ajaga agirie na ciana ciakwa kana mucucu wiho ukoragwo ku ati nyina my husband akuire nyina okire atuingatire muthenya twathiaga nginya kindu gia kura ciana ciakwa itingiona ekona andu marega gwaka gicagi mundu urega by the way akora mundu aretha 50 by 100 kana 40 by 80 ugaceto hau hari akamae ikwenda utire mundu utangienda warie ni mwana kwithema na urimu ate muranagia itina cia kahua na itina cia macani hau akagwire ona ngigwa wika mae icio itina ndugaciona icio itika kwatini ciana ciaku no akorwo ati thoguo ni arutite nginya taito akorwo o mundu ana taito yake ni amurutire no atamurutire hatuike ati mugunda ati kwajora wiguaga ati angabe aka succession ya ngandoi tega ni murathitangite gikuo ati ni murathitangite gikuo ri murenda kwambiria horo wa kugaya indo hindo niguo mumenya kwina ni kuri andu na ri kuri nyamu wonete muthuri wa kanitha na mukagira ukarigwo kari sakara mendigiri amkira ali athia nginya umburi abani wa kanitha aka ngwire ndio by the way maundu mothe kindu kia mbere akamba agetu administrator niwe wanyita kuma hau ni okohoro wa kugaya indo wanyita na tondu we no akuire ri you are not there in fact you are not included you are not there won't be included na mutumia ndari na mahinya ona ndara regiona ndari menya ona njira cia uhoro wa kugayania migunda ure kurathi ndangimenya tondu mutirake mwita akora hatire kindu by the way iguaga atiriri azio ni tauni reke maiganire na kamae na no ko muthiri cio ndikugura agurite mathikimenya uhoro wa gutio macani muru ne ikare gwake ogaigua aunanwo ni brother ciaku icio ithatu kana igiri nicio ciaunana ma we nduri handu wa taru ciana ciaku hatire handu cia taru cannot hatire handu cia taru no korwo wina kanyamu uraruteiruo guthoguo agakuonia akauga kuma nginya haria ni hangania ndwe ni atigaga mugambo kuma nginya haria ni hangania we ongihitia ume baba wanyu thutha icio ciana ciaku no ngitura umarugamagia hau kumera nona itina ici ngugi tatara kimwe utari uguo guthii uguo utari itina inyanya ucoke harungi uguo utari 50 icio ni itina ngiri icio ni cito kwa mbere leo kwa mbere icio wamera ni cianyu makariga ona kuingira kuu kwenyewe kuingira muci ucio wamera ati ndi kuingira muci ucio matingiingira ati ni cianyu au ugetaga aniko na andu aruba kana baba munini kana baba mukuru te baba mukuru kana baba munini ciana icio irigagwo mundu ucio ni we kana munyamai mutumia kwa karigwo kana we kana your brother kana hu tondu nginya ni arokaga akamucerera riria urariho ni arokaga kwanyu mugaikara thi mugakenanira mugathinja mwe hamwe mukarianira ta imagine no haha wakwira kumagia hau kuma hau ni horiga muriga goka mundu ucio ni mane kawe ari wa kuithio mugambia nginya kumucuku ameria ko ati ciana icio ciothe my brother yake ni aramuraga ciake omogia kumucuku onake kana wa muci ucio tondu ri murarigwo kana niwe
kani hu especially tu family tu tuona atunini uwa ati kwina iritu eri akademo kana uwa ati kwina boy igere na muiritu umwe mathina mara mako kureke ngwire no ureke nguteithie ngwire ndugeci ati maundu ma ni ndi mambia asa ni hari ihe cia mundu etagwo Jaku nwanyita cia nyitanite na ikedia mwanake wao wetagwo Joseph makanyitana by the time imagine na ni family emwe makanyitana kwa gutira makanio na family igana atia asa ebe konyitana and they isolate your family especially when you are gone ndio tai na mahinya na mama ya mutumia aku ndari na hinya wakota komatori asa matuikaga disinherited rugithemba kiu na ta imagine whoever is doing that ni mundu wanyu na ti mundu wanyu asa mundu mutaranetie githakame guciaranirwo kuria gweru gutiumaga mburi ona ti uria kwiragwo atiriri ati uyu no wa mutumia ngoriku inyu muria nyimamio mwitaga mutumia omwe mami ucio niwe no reke ngwire warikia gukua wo menya mundu ucio ne aranyotetio ni itina ciaku cia macani